nesiake Ngandero nire angandera iguire Angandere kire angandero igire Tigana nasio kanosi yane Niwewe kuwetinda ukeria neto siako neaku Ukeire utukire neto siako neaku Nye mwae waki neaku Niure ukakanua mudenyo mwene aku Matini maro material Dojiriro atumagie mwe Niendi makanga niure andu maro iga Atange koro ni mami na baba Jikara oria ni mwene direnda Yefata ngoro ya kuanira kena Ninywe mweko etinda ukeria ndeto siakwa ni aku Ukeire utukire ndeto siakwa ni aku Nye mwae waki ni aku Yure ukakanua mudenyo mwene aku Maina wayangira Nanga ngajeka Muli aduwa vata Kore maundo ni makamakagia Jagage toro tende tondo aku Koto yukora gonde donikera Waria kana wikare osio tivena Ani wewe kuwetinda ukeria ndeto siako ne aku Ukeire utukire ndeto siako ne aku Nye mwae waki ne aku Mwitu oyo ne detandika nikiagira ha Jeff uyu hai oyo nikiagira ha Jeff Duke akuna Jeff ikuhirio ni mundu akuna atoke we sini colleague uyu we naume si Jeff ni colleague wa Jeff kwani agira akia uhe Jeff simekuja kumletea nini ata imagaria ndi na guku nikiarega ucio arega guthii hare ndi haya nikiagira ha uhe Jeff uma Drume Domorute haya Gai Yana baby daddy Junior Oi mawe motori gai Sitani asidwe sana asidwe nekuyumia Nani gwe dawa nyingi Kiodhara nyumura thina nani gwe yana gado makabana Datigite okiroyo ati ni ukumuhekiria ni ukumuhe what is it called ni ukumuteithia na kanyamu kangiteithia ngari yake ndikano ni accident aikoni ona indo ciothe cikizo Unajua muganga hajigangi kinyozi ajinyoi unafaa ujigange haki uko na mashida mingi sana kijana Sasa what is funny kwani wewe hauna marafiki wa ukweli wewe kama uko na ukweli na hawa kama unasaidia huyu anapona vitu zake ugathie ukamuonia he gari ati wa muthie kwa jadi thugumagiro hena uria ikagwo ni athuri athuri acio maragete gukuonia niki uria uritiga kurwara baba I'm building repair wasoka we no mathira mara wonete thuo waku maro ni acokire kinya mbete oni karege yara ko herithira kamurimu kidogo Joy wandikirwo iro riku guku musende sasa unanichambua unachambua sikuchambui ni vile nimeona hadi hebu tuinue mkono lakini hiyo si ile tuliweka kwa harusi hiyo sina kwa na mbili niki tiara twekirire duberi kare wajikirire duberi eniki modo thuthurio ni nini wanithuthuria hivi Joy kwa ina thina nani asa gunyithero de my your sister no don't sister me zone me yourself to me Ogoteithia ani ngorogama na we muhari wa mbere wa thu ciakwa we atire ni akiriguo ni dikanaga no wira kono go challenge who are your friends now that I'm your enemy who are your friends ni arata
I'm a Lone Ranger. I'm a Lone Ranger. Sera na karwimbo na kugurunga-ini. Karibu na State House. Karibu ni alikuwa. By the way, ndwari guko inde andu marari State House. Karibu ni alikuwa. Karibu ndathire. Ndathire. Gutimo kuri no wakiama. Karibu ndathire State. Ndakona connection cia kuri no ari angi. Ndari na network ya kuri no. Kana mamwe hithire. Timuitha kana mamwamukire. Muthenya uyu ungi akinya guku thaa cigana like 10 itigitie bas thaa 8 ari haria gicungira haria ni kwihithwo no kwatuika atiriri ati aria mari kuri ti kuri no akiama ni mandu mene ndaini ni nani ndaini matamuri ithatu do iremba aria mari amari we kwina thukuru rako wa kurima nakai karibu ta connection karibu ta connection tondu aria mari kuri ya eri kali kanitha ni akuri no itoi kona mundu hendu kiremba gitohetwo we kuria Moses ange maro kete komba tene kwi muda iguta bed sheet makare gaga diniria gaku ko diniria gaku uri muingi muno we ukorwo ona hau just State House mura yuko agimeka manyitite kiao barutire ni urugari kanekera mundu ngeigire regia kunyingire Tendere urugari ndimenyerete kwina urugari mane kuringika tabikirite wigite no ndinayo ndumenyerete igwa urugari igwa nurenda kwira ndo kanithe gaikara ari kinyura nywete hwa ya ngova ko gwifintira ku coke umundu ogirithe tu ona ndacio mathaka kinya na muturire waku igukiringiria gukuringiria kinyamu kwara mandu maingi muno mahanika ona anangi na tawa aria mathite kanitha ungi wa kiri na itambaya cia women guild ni toguo no kana no acio kana no ruma musenera na guo ri ukirira kiuria ona maingi muno mahanika by the way ndio tocoka live mahanika hindi urari kiria ona DCP ni marathite gucera gwitu kangima MC wa gwitu gicagia undu ungiaria guku aria ndogiaria niki na one time no maige mahanika atogo turacire kiria to turacire ri unya kenywa riko ndugite senya kenywa we kenywa uria uyu urakundikirwo kiria ni athuri aratunya kenywa huiza nyakenywa by the way nyakenywa ni riri nyakenywa ni mutumia ukinyitie miaka mwanake ri akao ni aruite kana mwiritu wake wa mbere ni muhiku cio ni nyakenywa nini niguo maheni riwe tondu we mwana twana tuniti gu ni nyakenywa nini we bikaregeire ni nyakenywa nini niguo ndrerirwo haria no utakihikithitie mwana wikaregeire ucio ni ahikithitie riu turakiga kiria ragiukira irony mwana mutura nyakenywa ndui no we nyakenywa nini ni mutumia wothe uhikithitie mwana wake kana mwana wake uruite uria makugu kana uria Benjamin we wikaregeire tondu kana kuno kanini ona mabagia ru karitu kanini so gathie kangei karegeire nyakenywa nini nyakenywa nguru kathio guo nekegwa kuthitwo uria Benjamin tubeti ngiri na baki kwa na Safaricom mi udutabo nyakenywa no nyakenywa nini ni ucio aya akira to esifuria wakaragatha ana makugu tukire na baya makugu ngakudi na tuhurithie udu to Jeff Munga ngodo ndage na baya makugu nebo
murata we nä må yakirä agakirira kä å rä a agåtwara mbå mä rå nakerwo mä taratara ya mä rå ena mbeå ya å rä a makungu irå ngå wa makungu nä Benjamin Benjamin hå re makungu må thä nä gå tå tienda mohoro mena namba hå thå andå aya tene yani no he mä aka ikinyaga å koya kanamba å kå hå thwo å rä ririkanaga ona tå kä methaga twandä kä re inya kä nyua nå kana å hå rä re å rä a agä thongo tå må hå re makä angä twamå kä ra ngena andå tå rathi na hacaka kaba tå ngä areka gathiä aca mawå ngai kä nä kä ahithä te ruthä tå kwandara migua matigari baba itå wä mwega ndä mwega må no ndå ranä no ndä ranjä ta mama na ndakå hå rä ra mä tambo-inä njätagwo Joy wa Macharia na twä na må ndå gwä two Njomo wa Nyathira mä tambo-inä live twä mä tambo-inä ithe itå irå ngå wa makungu irå ngå makungu wa ngå gä wa ngå gä ngå gä nä awarä makungu na irå ngå nä niä tå renda tå teithie tä rä ndagä ka ä mwe tu nyakä nyua nå nyakä nyua rä nä må tumia wa må thuri wa matathi matathi rä u nä ho haritå ha makinya mothe ma kä ama atä matathi nå matathi nä må thuri å kinyä te makinya ma kä ama må thuri å ingä tie irä ko na må tugo wa å gä kå yå akona akinyä te makä ti ma kä ama kä ama koguo nyakä nyua nä må tumia wa matathi må thuri wa matathi na ngondo nä namba ä no yaku må hå rä re nä no yaku andå nä maranganirie gwä kaga atä kå nyitaga iPhone ä no nyambire ngå re kirĩnditi kä gå re na ya må thoni tå kå gå rä te mä nä tå rä rä ra ndagatå kue å guo aratå kuai rå rä nä no yaku a cokereri nä busy nithu arahå rä ra twe thako nä Halo. baba itå njĩra maitũ aya atä tå tinanyita wega atä watwä ra nyakä nyua nå nyakenyua nĩ rĩrĩ nĩ mũtumia ũkinyĩte makinya ma atumia ũndũ tumaga karegeire tumaga kang'ei ta rĩu we wĩ kang'ei tũgathiĩ karegeire tũgakinya nyakinyua rĩu nyakinyua nĩ mũtumia ũrĩa rĩu ũkĩrĩ igũrũ wa atumia acio angĩ mũtumia ũhikithĩtie na mũtumia airĩtu ake anake ake mahikanĩtie aya kang'ei no aretwo nginya maitũ rĩa kerĩ kang'ei-rĩ riumĩte kuma he mũhiki mũhiki wa mũhikano agĩciara kana-rĩ twana tũtarĩ tũramenya gũtema ii-rĩ twana tũtarĩ tũramenya gwaria biũ-rĩ na karĩa gakũrũ nĩ hĩndĩ agakĩambĩmbĩa gakĩrĩ kana ndaruithĩtie na gĩkuũ kĩega aya karegeire nĩ mũtumia ruo ruithĩtie ona rĩngĩ mwarĩ nĩ ahikĩte kana mũrwe nĩ ahikanirie ona hĩndĩ mena kana kamwe aretwo cũcũ koguo nyakinyua nake rĩu e igũrũ rĩao karegeire ti mũndũ rĩu nĩ hĩndĩ agimarie mwanake wa mbere kana wa kerĩ no matirĩ na atumia kana akorwo nĩ agũranĩte nĩ hĩndĩ ahikanirie rĩu arĩ mũtumia o mwĩthĩ no mũndũ ũngĩheo twana o mũndũ ũrĩ thĩ no akĩrĩ na mũndũ mũgima gwake twakũria ũguo tondũ nĩ tũronire harĩ na
na mutumia uragikoriro agituonya kinyua riu nikio giatuma tukurie kiuria kiu aragitua gonya kinyua no nigo ni athuri matingi mutuonya kinyua okay abati gutuonya kinyua ni atumia ari akuru kwende kurenya kinyua nguru okay na nya kinyua nini tondu ni irugo rugagira nya kinyua ria nguru ukana ta wa mahaka etwa muthuri akirutaga mburi cia ko agituika kamatimu atuike muthuri wa kamatimu okay aime agituike ninge matathi niguo no nginya thie na ikinya gwa ikinya tore ona kihike arua ni kiheaga anaka marari bara kindu kia murangano koguo riu nake ucio ndari ndagituo ni athuri atuagwo ni atumia wezake iyo ni celebration yao okay riu no kurigia athuri marakire hau atia no ka celebration ya atumia riu athuri marakiingira uko makireho to matige kiina ndumo na gicukani cia atumia thank you nitwakira muno ndu wa kwaraniria nawe dadi twakena muno ndu wa kwaraniria nawe mitambo-ini de Muranga ndwe ukore kwa irema matamageithie muno Muranga asante ko mageithio othe maitura ni thengio muno geithia njomoi ndageitheka muno baba itu ndi thayo amwira thira mbere ukirithia thungura ri angenagia thayo na inoro riture asante era kire minyonya kafogu muthe wanengera thimu ino korone yakwa gia rango arimi wenu wauga weka ngei haya ndenda kenda tabuthomberwo mohoro ni muthuri ule wa batathi mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM haya weka kaende Inoro miaraho. Ni thaa kenda cia miaraho matemo ma mohoro. Thogora wa iguru wa maguta guku bururi-ini no thiete na mbere na gutumura ndereti hiu a Kenya makihinyiriria thirikari iguithie thogora ucio niguo ngarama ya muturire acoke thi. Na Mwandiki Francis Madi ni aratariria thabari iria maguta mathiaga o kuma mari meri-ini nginyagia makinya cienderio-ini cia maguta guku bururi-ini. Kuongererwo gwa thogora wa maguta guku bururi-ini uthiete na mbere na gutumura ndereti hiu igie maguta muingi ukienda thogora uyu coke thi niguo kunyihia ngarama ya muturire. No riri maguta maya matana gukinyira cienderio-ini cia maguta mageragira njira iriku? Thutha wa thirikari kugura maguta kuma mabũrũri ma nanja mamwe ma maria mageragira njira-ini ya meri ya Strait of Hormuz bũrũri-ini wa Iran, maguta maya macoka gukinya gicukiro-ini kia meri kia Mombasa, na kuria meri ici ciakinya gicukiro-ini giki cithiaga ceceni-ini ya maguta niyo Kipevu Terminal iria ikoragwo na uhoti wa kwamukira meri ithatu gwa kahinda kamwe iri na uhoti wa kuiga lita milioni 4,500 cia maguta. Niguo meri imwe kurutwo maguta mayo mothe mekirwo gicukiro-ini giki kuhuthikaga kahinda ka mathaa 30, undu uria uhanikaga niguo kuruta maguta maya na ubaciriri munene na kumekira matangi-ini maria mari na uhoti wa gukua lita milioni 326 cia maguta muthemba wa petro, dithero oro hamwe na maguta ma tawa, na kuria oho gukoragwo na thito ya mwanya ya nyongerera kiharo-ini kia ndege kia Moi Mombasa ya muigana wa gukua lita milioni 7. Mbere ya kwambĩrĩria gutwara maguta maya miena ngũrani guku bũrũri-ini mambagĩrĩrio na guthuthurio niguo matigĩrĩre makinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. Thutha ũcio maguta maya mahũragwo na bombo niguo kũmaingĩria mĩberethi-inĩ ya maguta ĩrĩa ĩkoragwo yenjeirwo thĩ nginya mũciĩ wa Nairobi kũrĩa kũhũthĩkaga kahinda ga thikũ 4 gũkinyia maguta maya muigana wa lita milioni 86.
Ona kũrĩ ũguo nĩ kũrĩ ceceni imwe cia kwenderia maguta kuma Mombatha ikoragwo na tamino ciacio iria ikoragwo ciumĩte thito-inĩ cia maguta cia Kenya Pipeline. Ndithũrũ nĩyo ikoragwo ĩrĩ ya mbere gwĩkĩrwo mũberethi-inĩ wayo, ĩrũmĩrĩirwo nĩ maguta ma tawa mbere ya maguta mũthemba wa Super Petro marĩa namo mekĩragwo mũberethi-inĩ wayo. Maguta ma mothe magĩkĩrwo mĩberethi-inĩ ĩno na ũmenyereri mũnene nĩguo kũgiria gũtukana na njĩra o yothe. Thabarĩ-inĩ ya maguta maya gũthiĩ Nairobi nĩ kũrĩ ceceni cia bombo cia kũhũra maguta iria ikoragwo ikĩramatwo na macini cia kuongerera thibidi ya maguta maya nginyagia Nairobi. Maguta maya makinya Nairobi harĩ mũberethi ũmwe ũtwaraga maguta maya kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kũrĩa maguta maya mahũthĩkaga hamwe na kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Wilson. Thutha ũcio maguta maya makinya Nairobi maigagwo thito-inĩ cia maguta cia Kenya Pipeline, na kũrĩa thutha ũcio maguta maya macokaga gwĩkĩrwo thito-inĩ cia Naikuru kũrĩa rĩu agũri a maguta arĩa mendagia ceceni-inĩ cia maguta kana petrol station magũraga maguta maya makĩmatwaraga ceceni-inĩ ngũrani cia maguta iria irĩ hakuhĩ nawe. Hamwe na ũguo, mũberethi ũmwe wa maguta mayo ũcokaga gũthiĩ nginya mũciĩ wa Eldoret, naguo mũberethi wa kerĩ ũgathiĩ nginya thito-inĩ cia Kisumu gũtwara maguta maya. Thito-inĩ cia Kisumu nĩguo ũkoragwo wĩ mũthia wa thabarĩ ya maguta maya. Kuma Kisumu nĩ kũrĩ mũbango ũrĩa ũtigagĩrĩra maguta lita milioni 4.5 nĩ matwarwo o kiumia nginya bũrũri-inĩ wa Uganda kũrĩa mahũthĩkaga. Andũ-inĩ ha Inoro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ mwena wa Oljororok kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ kĩũrĩtie atongoria mwena ũcio mambĩke tabarĩra cia gũteithĩrĩria gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ. Maugĩte kũrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ marĩ na iheo no makaga njĩra cia gũcikũria, noguo iheo icio ikaga kũmateithia. Marĩtie mwena wa Ngano hĩndĩ ya kuonania taranda ciao ta ũrĩa Peter Mwangi aratarĩria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ gĩtabanĩtie kĩgomano gĩa kuonania taranda itiganĩte iria marĩ nacio, makiuga aingĩ ao nĩ magĩte mũndũ wa kũmahũra njeki. Arĩ ũmwe wa arĩa mabangĩte event ĩno, na wethi ũyũ wa gwetha iheo kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ ũrateithia nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra makamenya ona iheo no cihote kũmandĩka na magatiga kũingĩra maũndũ-inĩ ma gũkũ ma ikeno ta kũnyua bangi, kũnyua njohi na maũndũ mangĩ ma wĩici. Tũkenete nĩ event ĩno tondũ nĩ ĩrahota kũruta anake kuma ũrebi-inĩ, ĩkaruta airĩtu kuma maũndũ-inĩ moru, ũhũthĩri-inĩ wa mandawa. Rĩu tũkamenya ayuthi aitũ nĩ makũhota kweherio kuma maũru-inĩ marĩa mamakoraga na mahote kwĩkinyĩra na gũthomithio. Tumetoka huku Ngano. As a dancer, kitu imenisaidia hapa, at least I'm able to show up my talent, but kuna wazazi wengine wamenyima watoto wao ruhusa juu ya talent yao. Please, any mzazi mwenye ako huko nje, tafadhali pia mtoto wako ruhusa showcase talent yake. Taranda ici nĩ hamwe na marebeta, mathako ma ngerekano, nyĩmbo gatagatĩ ka mangĩ magĩtelefoni Philip Karangu. Atabarĩria mĩhang'o ĩno maugĩte harĩ bata atongoria kũnyitanĩra na gũtabania mĩhang'o ya gũteithĩrĩria andũ ethĩ ũrĩa mangĩgunĩka na taranda iria marĩ nacio. Oho no manyitithanĩtie mĩhang'o ĩno na kambĩini ya Niko Kandi ya kũhinyĩrĩria andũ ethĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makanyita itemi rĩao gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2027. Anake na mbeũ njĩthĩ mena iheo nyingĩ mũno. Kaingĩ tuonaga no mebira nyitagĩrĩrwo no matirĩ mathiĩ gwetha arĩa mainaga na kũrĩ arĩa mekaga magic. Nĩ tuona he mũndũ ũreka magic hau, tũkoria mangĩtĩkĩra kũnyitĩra iheo ici ciothe rĩ no tũteithie mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno. Kũndũ kũrĩa andũ matahotete gũkorwo makĩnyitwo na maũndũ ta maya nĩkuo tũraigua nginya njũragano. Ũgakora mwanake mũnini no athiĩ akore mũtumia mũkũrũ amũnyite na mũico wa mũrage. No rĩu twĩna maũndũ ta maya, ũnyui wa njohi wathira, ũnyui wa bangi wathira, mandawa ma kũrebia matiga kũhũthĩrwo, nĩ tũkũgĩa na matũũra mega. No twende mũno ona atongoria arĩa angĩ matige gũtũrekereria, matũnyitĩrĩre tondũ aingĩ twarĩkirie cukuru, twarĩkia colleges, twaga mawĩra, tũgĩikara ũguo, angĩ makĩingĩrĩra ndawa cia kũrebia ũguo, angĩ makĩũrĩra ũguo, magĩikara ũguo. Tũreyandĩkithia kũrĩa kũregister kura, ithuothe ayuthi, onako ndũregistĩte wĩna gĩbandĩ, tũregister nĩgetha tondũ nĩ ithuĩ tũbatiĩ gũthondeka bũrũri witũ, koguo tũregister ta aikia a kura nĩgetha 2027 tũka make the right decision. Ngiriboti Inoro FM kuma itũra rĩa Ngano Oljororok, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega nĩ ũkũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Arimia mucere atwarithia boda boda hamwe na wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga ni mathigatitwo korwo makigithia na sako nigetha makoragwo makiona uteithio wa ngombo riria maracibatara. Mwandiki witu Johnson Muriithi niwe wina riboti eno. Mwingi ni uthingatite gukorwo kioya maroni thiini wa sako bamwe na mabengi nigetha biacara ikorwo ikigacira o bamwe na wonjoria bururi-ini. Kuigithia ni gukoragwo gwi kwa bata muno na twethaga njira iria soft kana gacira karia keraithi iria andu mangigambia mahote kuigithia. Ni ritana rikitio ni Simon Ndungu Kamau uria na muikarĩrĩte wa sako ya arĩmi a mucere mwena wa Mwea ni Orainisa Sako. Ndu abuda buda turutithanagia nao tondu o nao makoragwo mari member a society itu. Tukoragwo na loan tumaheaga makagura boda boda icio ciao na bagakorwo makagura na maikundi ona ni maigithagia na guku gwitu. Aria mateithikite ingi ni avuri ya biacara o bamwe na atwarithia wiki guku makiuga biacara ciao na itheremete mugambo uria marakorerwo makigweterera sako ni rakorwo kivingura branch yao mwena wa Kagio. In fact nethiete sasa ama distributor no nijitagio micere orva ngahota kugurira farmers kidogo nigetha uhote gukigura mucie mwega ona gakari kega na uhote guthomithia ciana. Nitubotete kuma wiki-ini tukathie ngari-ini na riu ni bindi turaorganize tumenye ona uria twibota kugura bathi citu niketha ona ithu tugakoragwo tuma member ma sako ya ngari tutige gwitaga o andu manduthi. Inoro FM ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muriithi. Ngorono ya wonjoria. Onjoria a Kenya aria magiraga indo kuma nja wa bururi ni mathigatitwo kugathika mitatara makiria ya kugitira indo ciao kuma na mitino na mihinga iria iragumira wonjoria. Murugamiri munene wa bengi ya Busano ya Abdi Mohamed augite bare rirathi na mbere gitaro-ini kia Middle East hamwe na ithagathago iria iragumira mabũrũri maria matongu muno thiini wa thi ni kuracũngĩrĩra mathogora ma indo kwambatĩra na gũthingithia ũtonga wa bũrũri. For importers and exporters, success in this environment requires more than participation alone. It calls for timely insights, timely intelligence, disciplined risk management, and working, of course, with partners such as ourselves who have a deep understanding of global financial markets and local operating conditions. Murugamiri munene wa wonjoria thiini wa bengi ĩyo niwe James Agi James augite mitaratara ya kugitira wonjoria kuma na mitino no ni undu wa bata akiuria onjoria kuhimberia mweke ucio. Na macina moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njitagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Dawa gani ina nguvu za kipekee kukinga na kuponya mimea kama viazi na nyanya dhidi ya magonjwa ya baridi kama ukungu au blight? Ridomil Gold ni dawa gani inayoaminika ulimwenguni kuhakikisha mimea imekingwa na kuponywa dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi? Ridomil Gold. Na ni dawa gani thabiti ambayo inatumika kila baada ya siku 10 hadi 14 na sio wiki moja kama dawa zingine? Ridomil Gold. Ridomil ni dawa thabiti iliyoaminika ulimwenguni kote kwa kuzuia dhidi ya magonjwa ya msimu wa baridi kama ukungu au blight. Ridomil ina viungo mara 2 kuipa mimea yako kinga maradufu na hutumika kila baada ya wiki 2, hivyo gharama yake ni nafuu. Ridomil Gold kutoka Syngenta. Amini Ridomil, mimea ikuamini. Moikari wa Nyeri, hihi ngari yaku nĩrĩgĩte gũthũrimwo nĩ mũtaramu? Kambuni ya Sifao Mobility Nyeri nĩ maragwetera kiriniki ya ũtungata wa ngari kwambĩrĩria tarĩki 15 mweri ũyũ nginya tarĩki 22 mweri wa 5. Nĩ ũgekinyia ũkenerere ũthũrimi wa ngari wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kũrĩ manufacturers, technicians athuthuria na makahetũkio na wenderio spare parts cia gĩkĩro kĩa igũrũ na discount ya gĩcunjĩ kĩa 15% harĩ ngari cia Toyota, Suzuki
uhiki, turera cia hino, sinohowo na kibikibi cia Yamaha ciena warranty na marehi mabacĩrĩre. Ndũgeterere makĩria, reke ngari yaku ĩheo ũtungata ũrĩa ĩrabatara nĩ Sifau Mobility Nyeri. Hũra 0705112081 kana 0704563716. Sifau Mobility Nyeri, driving quality you can trust. Kwambĩrĩria tarĩki 24 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, kambuni ya Safaricom nĩ yambĩrĩirie kũgitĩra thiri yaku rĩrĩa ũratũma mbeca na M-Pesa. Ũrĩa ũramũkĩra mbeca icio arona marĩtwa maku merĩ, no namba ciaku imwe cia thimũ ciĩhithe. Ũũ nĩ gũkũgitĩra kumana na mĩkora na arĩa magũtũmagĩra ndũmĩrĩri thutha wa gũtũma mbeca. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yumaga thutha wa gũtũma mbeca ĩratigwo o ũrĩa ĩrakoragwo hau kabere, no ũgitĩri waku nĩ mwagĩrithie makĩria. Angĩkorwo nĩ ũrenda ũteithio wa kũmenya makĩria megiĩ transaction yaku, tũma SMS yo kuri 334. Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana nĩ kũihũria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Ndingĩkũre tindaoni kana ngũherithie gĩũka gwitũ nĩ mawakĩte gũcera wĩna mwarĩ wa maitũ Betty miditamu ya Kenya, wĩna mwarĩ wa maitũ Betty miditamu ya Kenya Tony ndio mũnini niĩ ndarĩ innocenti na ndanacemania na ingĩ makanjĩra maingĩ ndio wendo nĩkĩndaigaga no kwaria no rĩrĩa tũcemanirie ngĩhingũka maitho, no rĩrĩa tũcemanirie ngĩhingũka maitho Tony. My sister Betty, my sister Betty, mwendo wa Tony no tũgaikarania, mwendo wa Tony no tũgaikarania, no tũgaikarania. Tirikona maikia gĩcinga ũrugarĩ kwĩragwo ndari umaga na nda thahabu ĩgeragio mwaki-inĩ ngĩgakenie maitho ngoro ĩrĩaga kĩrĩa kwendana yamene kaira, ngoro ĩrĩaga kĩrĩa kwendana yamene kaira Tony. Wanyitirwo ndari no kĩohome kena na hatiarĩ no tiganu ndatwarwo korĩti no niĩ nyiki njoe ũrĩa ndaiguaga ndaririkana wĩ njera gĩthomo ndingĩigua, ndaririkana wĩ njera gĩthomo ndingĩigua Tony. My sister Betty, my sister Betty, mwendo wa Tony no tũgaikarania, mwendo wa Tony no tũgaikarania, no tũgaikarania.
gucokia ndukariganira gutura ngoro-ini ihuhokanio ciathira no tugaikarania ihuhokanio ciathira no tugaikarania Tony ona makumena tondu nduri mbeca thina wambia ti thina no atuka nini ndingĩkũiganania na mbeca kana indo nĩnjiganĩre ngoro-inĩ ndamenya ndĩ waku nĩnjiganĩire ngoro-inĩ ndamenya ndĩ waku Tony my sister Betty my sister Betty mwendo wa Tony no tũgaikarania mwendo wa Tony no tũgaikarania Ngai wakwa ũrĩa wombire igũrũ na thĩ nĩoĩ ngoro yakwa thĩinĩ atĩ nĩngwendete no nemo nĩgũkumbũrĩra na ciugo no kiugo kĩrĩa ngũkwĩra igua wĩiganĩire no kiugo kĩrĩa ngũkwĩra igua wĩiganĩire Tony mũtũrĩre thĩna wĩ magerio maingĩ na nĩmenyaga twĩ hamwe ndĩ moko-inĩ mega ndĩtĩaga nawe wĩ kĩheo gĩakwa nĩ kĩrathimo gũtũra norĩa ndĩrirĩirie nĩ kĩrathimo gũtũra norĩa ndĩrirĩirie Tony my sister Betty my sister Betty mwendo wa Tony no tũgaikarania mwendo wa Tony no tũgaikarania no tũgaikarania nĩwaigua Tony no tũgaikarania Martin wa Murang'a Chato Gaitheria George Muchai Mama Nazma Maina wa Young Line Clearing and Forwarding Salimika sana Tamira Salimia Ashibik sana na Britney na Winsali Thank you etagwo Saravina Sali muroboro etagwo mwendo wa Tony no tugaikarania na tukinyiria wega thaa kenda ina ndagika 20 guko ni kwa Inoro FM na mucio wotu ginotana varatha kama makirite varira yako ihuria tugaga ithaa ria kere gutire kwarangia muno no gukwehereria ma stress mare mothe na mo weekend ama ni aje namna hiyo ndigetagwo wa macaria nani ndigetagwo wanyathira wanyathira wa kumako na meguta mwena uriku githunguri kia wairira niki hau kibawi-ini kwa bari ya ngure okay nguru hagitema auma hau kathi kuria nduberi karunga ka misuma gaikara kuu wena misiere itatu umwe wego ire nyaganga matondo nĩ gwatuka mana ndiũĩ harĩa ndĩrara kũria ta kĩrimũ kaĩ ngũtũra ngomboraga rumu nerĩ ĩngĩ na gwakwa nĩ gwakwa na ingĩũmbũka ngaikarerera-inĩ ta igogo kwĩndĩ nganoga ndĩcirie kũmba ngona kangomba rũrĩo-inĩ macewe wakwa tiga kũherithia na wendo ũiĩ mũnyendi acio makwĩraga ndirĩ mũgima mere ndũrĩ wona gĩcuho Samido Asante dadi Njire maitũ kana ratakwa marĩa ũnjĩkaga na ndiuge ndaraga itarĩ toro nĩ ũndũ waku na no ũtuaga ũcio ti ũndũ kĩrore mwĩrĩ wahanire cuma ndirĩ ũndũ nyonaga wĩ mwega gwakwa kwega nĩ kũhũiara tathamio rĩu thiĩ ngethe wako macewe wakwa tiga kũherithia na wendo ũiĩ mũnyendi acio makwĩraga ndirĩ mũgima mere ndũrĩ wona gĩcuho
Ndatha nyumba tari na rutha ndakaririo kayuria thutha ngeira na ngoro we ni ugacenjia hindi ria ukamenya ni ngwenda ngeita kando ngeira hihi no ngahuthagiria kiuga no ndarumairio na ringe mwiri ngacitua thi cia camatiri Masewe wakwa tiga kũherithia na wendo ũiye mũnyendi acio makwĩraga ndirĩ mũgima mere ndũrĩ wona gĩcuho tondũ nĩ njũĩ mace mũnyendi arĩa magũteaga nĩ arata na no makwĩraga ndirĩ mũgima nĩkĩo ũrĩ wanjĩtia gĩkaga ĩrore mutha na igana ndego na ndarĩ ũndateithagia gwake otangĩiganĩra na kĩrĩa kĩnini ngũheago na niĩ ndĩtĩe macewe wakwa tiga kũherithia na wendo ũiye mũnyendi acio makwĩraga ndirĩ mũgima mere ndũrĩ wona gĩcuho Maiko Mũhũhũ ũrĩa mũrera nĩũmie Ĩrĩkia mũhendo ngwenda gũkwĩra kĩrende nĩ gĩtete kũingĩ kwa mathikĩrĩria nĩ ũgũtegwo aku ngwendo hinge matũ na mbamba waremwo nĩ ũguo ngũcokie kwanyu njethe ũngĩ wa igego rĩakwa na ndamwaga ndĩikaraga ndĩ nyiki njuge ona mũbĩa nĩ atũire Macewe wakwa tiga kũherithia na wendo ũiye mũnyendi acio makwĩraga ndirĩ mũgima mere ndũrĩ wona gĩcuho Sikoaka haki kabaike akuoete ũndakengire mũno no ngũgĩka atĩa no kwĩũmia ndĩũmie gakuhĩ ndani ya Windstorm Studios Tugira twaria horo ya Citizen Duka githitiguo onehu tukiho tukinyitanire na muhotani aya we ya tukamena thara wene ora kihire hingoria hau hingoria hau handikitwo ritwa kwe na weri hingoria kenda kugare ni Gai muthikirie mwendo wa Inooro FM ũngĩenda gũkorwo ũkĩtũmana indo ciaku kũrĩa nduka-inĩ to nginya wĩtware no ũtũme Citizen Duka are we together no ũtũme Citizen Duka nakuo no ũtũme Citizen Duka no ũhũthĩre app ya Citizen Duka kana ũthiĩ kwa citizenduka.com na ũhũthĩre WhatsApp number ya 0711 487 487 Citizen Duka all the time tũkoragana your home of discounts githitiguo onehu your home of care discounts thank you you welcome watu huku wako mbele nini? Watu huku ni maawadi juu. Watu huku ni maawadi tu. Na pia wewe umeawadika. Kwa sababu pia wewe umepona. Thank you. Thank you, Joy. Uliniombea? Nie? No kahena nie. Dinalirikana. Ni mwenyewe ndirehoyagira. I don't na grace. Tabuti niletee mshindi. DJ Makijoja Musafiri. Wewe. Nani mwingine wewe? Basi sauti kupotea. Juu ya kushangilia. Gwanererie. Ni tuna no kana generwa. Igeregereno haha. Igeregerwa. Good. Na keguthie keno ni weraria riu guys. DJ of the year. DJ Makijoja. Mategera kiandikira Inooro nginya FM. Congratulations. Thank you so much. How does it feel? Nice. No me did shidira kitu by the way. Nginya muhiki. How asate how timono we. No kuria. Awadi. Ino oracidire ku awadi ino yari yangaza. Ngaza ni kugata. Angaza Awards. Angaza Awards. Ruratugeria ukorwo wi.
best DJ of the year 2025-2026. Muracindanaga nao. Korena DJs agia DJ Rain Racy. Wow. Yes. Uramaruda thiothe. Yes. Ni favor. Ni Ngai. Yes. Ni Ngai. Any. Congratulations. Asante sana. Basi dia ndo Gikuyu. No uge ogo kendraria ki. Ina wateru ino. Ino ni? DJ award of the trophy. Ni trophy. Na Gikuyu getu atia? Gerenwa. Oh. Na wego bukia link. Sorry. Thank you. Sorry muthangani. Joy akoragwo andugamirire maundu mamwe. Tutina. Reke ngina mbere mu. Ino tigere no ni generwa. Ati kuna kitu kaa hiyo. Ni gerenwa na. Anyway, congratulations. Thank you muno Jomo. Joy na thank you muno kunyitira mwana kioyo. Ndamunyiterera ku. Tikadake shukuria. Oh kuna TV. Tomeanira no kaidi no na kidaikio kindu. Ukethara ina mbeca gani atia. Ngora gwicokera ginya ma fans aria majikirie kura ngatho muno. Na obviously Inoro TV. Togoreti ni producer Alice. Yes. Na kama kawaida kaire tukare twendete muno Joy. Asante sana. Na director wetu Nelly. Thank you. Inoro FM by the way. Yani sisi ni by the way. Sasa mimi ndio nilianzia huku. Nilianzia huku. Aliana Gikuyu. Najiriirie guku Inoro FM nigwenda gucokeria ngatho atongoria itu, that is Jeff Kuria, Benjamin Wangari, na presenters aria othe tarefari mwenyewe. Ndirira. Joy wa Macharia. Na ndothe ni ndungidikana tukana Jomo Karwimbo Njuguna wa Iribo Gordoni Jeff Muga Mugarogira ku ti andu mugarogira kiheo-ini andu mohoro matibeti Jeff Muga ndakariganire makorwo me maundu serious ginya nganga ithaga coroge. Thank you so much. Demokenu by the way. Fiti niko fiti na sikia. Thank you so much. Tukihutie nawe at least. Ni ndahotanire mugithi artist of the year last year. By the way. Uruduni nete becha. Kaya ko getiari kindu. Ni makoire kindu. No trophy turaga hau. Ethaka kana kihia. But it feels good akomenya mashabiki ni makwendete. Feels good akomenya na Ngai wina favor ya Ngai. Gusagura ko hot trophy no kaminukio na itari na besa kana ina besa ri. Ni kaundu kega muno makirira na mashabiki maitu kama cokegeria ngatho muno. Na makimenya riu ni ucokereirie kiria dasi. Kama kawaida on a Friday no turathi gucerekerea handu hetagwo kusherekea. Na Gikuyu? Na Gikuyu ni kuga teguo. Ni gukongwira. Ni wetroria. Ni gukongwira teguo Jomo. Ni guguyo. Wathi gukongwira gu. Area 3D iconic 3D lounge kwa Kiserian. Ni tugakorwo ku mwenye wa Saturday. Na kama kawaida TV ne tutigae ku Friday. Otuko tuonyeshe mamambo. Ndio mo tukona ginya mohoro ine. Mundu wothe tagwitikagia kumwira atia atajitikagia mimi ndi ule msee DJ of the year nafaa kunitambua kama Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Wewe. Nake mule muone ndugo. Mule muone ndugo. Ndoe koroga. Kani koroga jiko. Kai. Tusokie kinyambo. Thank you mono fans. Asanteni sana. I really appreciate Demokenu mono. Toriye Oria Mark George. Let me ask you something. Nake riu ni link tofauti neno. No wega tugikuigira nigetha andu mone no ucio uracokia ciuria. DJ of the year 2026. Muria dai thatu atumwehereria. Dai nyiki. Dai ni we dai niki? Muria dai. Dai dai ni. Wata dai. Wata dai. Wata. Muri muone ndugo. Watagia ruhuho. Watagia ruhuho. Wale mwaka kurikiria. Burete kura. Burete kura. Iyo dio. Geria tu. Burete kura. Iyo dio. Oriege. Haya. Likia kimege. Kimege ni. What is kimenge? Aya muriege. Haya. Kenyo na Kenyo. Ginya ndo. Ni kifidi ke Inoro. By the way ni Moria ge baba. Ni kifidi ke Inoro. Kifidi ke Inoro. Haya. Muhiki muthaka.
Muhiki muthaka nikieka muhiki muthaka. Dukirikiru. Ekia. Muhiki muthaka ni muthaka. Kwa nini nyingine? Muharo. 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 Davi gataga ki. Ni ukite wega. Something. Kiruta ki. Ni muthi gataga githaka. Gwase ya mwana. Gwase ya mwana wene. Gwase cia mwana wene. Tigana nacio. Muharo ndekuiguite wega. Agiakwira na githweri. Niekatei ndoiga ndingĩkira rĩngĩ nĩ twaria kĩ ngoro gĩtihotanaga ĩno mĩtugo yaku cikũ nĩ arega na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire na ndingĩenda kuona ũkĩũra ngwĩroreire cikũ gaitũ kaendaga atĩa na maica kanjĩinyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kuini ndakurora nyonaga togurukaga thikũ gaitũ nyonaga togurukaga kĩũria kĩa mbere ndĩrenda ũnjokerie nũ wakũhe niria atĩ mbeca nĩ muoyo o hĩndĩ twacemania hĩtagia mbeca njĩra kaimwa ciaranĩirwo na Judasi njĩra kaimwa ciaranĩirwo na Judasi cikũ gaitũ kaendaga atĩa na maica kanjĩinyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kuini ndakũrora nyonaga togurukaga cikũ gaitũ nyonaga togurukaga irionea cirĩ kuini nĩ anema cikũ njĩra kaendaga atĩa na arũme tondũ arũme gũcenjanagia ta nguo tondũ bata waku ti wendo nĩ mbeca na wateo kũiga arũme othe nĩ nyamũ na wateo kũiga arũme othe nĩ nyamũ cikũ gaitũ kaendaga atĩa na maica kanjĩinyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kuini ndakũrora nyonaga togurukaga cikũ gaitũ nyonaga togurukaga rĩmwe ngũro raganie ngakũiguĩra tha nĩ tawaro irona mũrogia gĩkwa tondũ mwaka cikũ no nginya ũrute nda ũtecenjio na matu-inĩ ndũgatonya ũtecenjio na matu-inĩ ndũgatonya cikũ gaitũ kaendaga atĩa na maica kanjĩinyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kuini ndakũrora nyonaga togurukaga cikũ gaitũ nyonaga togurukaga gĩtawa exhauster aũraigua nguo nacio cikũ nĩ cia kũremire ndwĩkĩraga no ngacibũ wĩohaga ndũmakaga kwĩriũa kana kwĩmbura ndiga guoko ndaiguaga heho ciero ndiga guoko ndaiguaga heho ciero cikũ gaitũ kaendaga atĩa na maica kanjĩinyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kuini ndakũrora nyonaga togurukaga cikũ gaitũ nyonaga togurukaga mũthiĩrena guo cikũ nĩ wacenjirio ngĩona rũme wĩyũragia torarĩhwo menyerera ũgathenyũka mahĩndĩ cikũ gaitũ kĩgeria gũkenia rũme cikũ gaitũ kĩgeria gũkenia rũme cikũ gaitũ kaendaga atĩa na maica kanjĩinyo na gatoteaga mbau ona tondũ wĩtaga cirĩ kuini ndakũrora nyonaga togurukaga cikũ gaitũ nyonaga togurukaga
ito ndũrĩ biũ we ona wagatĩte nĩ mũira wawerũ gatandĩ wĩra ũyũ tũkũhetũrũ ũkarutia ona kĩ
twagutiganeria karirikana ndakurekagia Asante tha kira ndagika 44 guku ni kwa Inoro FM andu gimu muno muthenya muthe mwana birthday ona mundu tako Doris Kendi ndo ni hali eni ndetagwo Doris no andu mamwitaga Doris eni ni artificial ni artificial atire gomina ithano tuerere timu ya show wena mundu witwa DJ Mark George, the DJ of the year. Mundu witwa Karimba Mokorino, the presenter of the year. Abora ya uthanage abora inagerenwa Mukurino of the year. Mukurikson of the year. Haya, aria themu mitambo ni twamacokeria ngatho muno. Tunawapenda tena sana. Na no wega tutambũria andũ 2-3. One hu. Aria othe makiuma mitambo-ini ya muthenya wa umuthi. Asante. Kana live-ini ya muthenya wa umuthi. Was live tena. What was? Gai, twina live at 36. Maiki ha. Mwe twageria atia. Buda wa Maya, asante tena sana Mutonyi wa Donye, asante tena sana Brian Richie, thank you Judith Shiwasheke, asante tena sana Modowe Taguo Esther Du. Kama kawaida 22989 na kuortuma na ando igimuro makime mo mitambo-ini ari othe ma wanya wa meto nani ka waru de gidi gucoka gukoya mundu wothe rado message I will not be reading no wega tuhuthira 22989 exactly ndarikire kumenya mundu athie live mundu no ara text tuned horo se digucoka taira ana no ara go tuned ni tina kusikiza sana ona eno kale bora asoragia na ni kare bora asoragia Promise Butchery muno wa Juja Farm to hemo muno ni mwagi wa Promise Butchery Juja Farm. Hi Joy danaja no Iraq Rachel Jenga from Iraq, thank you so much Joy we atino differentiate kiugo kiaga gisego na ikumbi mundu ajuri uguo mona gatoto oi tametaririe tataire kiugo niki gisego niki kiugo na gisego na kiagari kia nguku kiugo kia ng'ombe gisego ya kuri mburi kumbe kuri irio cigago kaundu kahulu Mark George Musapere ng'ombe na mburi cigago ikumbi the joy wira Mark George Musapere ng'ombe na mburi cigago ikumbi acio nguku cigago gisego. Who does that? Ulione kabone. Ahora na live na video call. Niki mratheka. We. Ulione kabone. Niki mwakira. The Mark George ni special wakinya na gikuyu. Na meko ni dimutu wagira. No na tutakinyite kuwa kwa special. Ama gisagi koru ni uthiru utheshi. Tire uthiru we hau. Ni uthiru. Mwana uyu miaka yothe ikarite guku. By the way ri hena messages okite gutumu haha. Tamithome. Ne korogo ya cute. Iko atomirwo cute message. Ndira mirute screenshot gucia ndimitharirie umuthi. Umuthi ningi ni atumo joy wire cute okay githani mitambo-ini ta last Monday. Tafadhali cute yako Radio Citizen no umuthikiririe kuma thaa 4 nginya thaa 7 hindi wengiri message ino yoritie cute arutaga wira ku ngimihura thimu bisa nikana tumire cute umuthi ningi ni atuma joy wire cute okay agitheni mitambo interest Monday please cute akoragwo mitambo-ini ya Radio Citizen no gukitukira hetukire ha no kuhitukira hetukire tukimuhijack turona pia we shabiki yake na ni umwendete every Monday to Friday kuma thaa 4 nginya thaa 7 mena mundu gutu bensu no muthi ntwa gucokerera kiuri ndagucokerera kiuri kiuna anja ringi yes kana ni renda kiuti oke mitambo-ini yake ndio ni kiuti no maniu mucie ni amukenirie muno kiuti no maniu ni sira kwa maniu ama I'm not very sure. Kwa Manchester. Ni yake neti muno ni cute. Manchester na shabiki yule da cute ha no Manchester kana Manu. Manu. Gito Manchester United. Kwani what is the difference?
Unaweka wega special. Kuihuria. Inoro FM. Ona mburoka irete inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Aya, tutiketi dakika sika na tukao tukinikiriria. Tutiketi dakika oro 10 peke yake. Tuko tukienda nyumbani. 10. Nigetha gutigire mundu gitu Karimba Mukorino. Arume na Jeff Mugao ithira na Gordon. Jeff Mugao na si adatha 10. Mohoro-ini maito ithare kihanda. Kenya no mathiite na mbere na gucakaya thogora wa iguru wa maguta. Acagua gukirira thirikari akiuga niyo irarera batoni cia nyanake niguo kuhahithia mungethaniro. Na kamiti ya IEBC kurio ikirire guthomithia muingi bata wa kwiyandikithia taikia kura. Wana ciarewega thaa 10 cia hwaini Jeff Monga wa Waithira ni ukana mohoro macio na mangi maingi mari arathi na mbere na gukuhaririria. Alright, macio na mangi maingi ni mutugo gutamburukiria ithari handa. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Inoro shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Makombeini mesiekora aiwaga isokoro egai matu tunando igatuna nemosioe lesio itomaga igwa mugunda itikauke tunando igatuna nemosioe lesio itomaga igwa mugunda itikauke. Idioma ondotoe orurwa gachao ruonero auka wekwendo twekemo kamimoge okamaganaga igeria jau tunanda igatuna. Twende nyumbani kabisa. Tulitakaja dhiki musu semaji mudhikilia alio dhala kitomukira tumefurahia tena sana. Rushinu ya Tuesday tuko hapa tukihuria tena Joy wa Macharia jitagwo Jomo wa Nyathira ni bye bye. Bye bye for now. Sante jitagwo wa Macharia ndiro na mundu witwa Jugono nake nioka. That is right. Ndio atabarira showa kabisa. Anasina ubaya. Na nimeona huu mzee amerudi. Amerejea. Karibu sana. Nimekaribika. Sisi tuko area. Asante. Bwana. Mwende fiti. Baki fiti. Azio. Inda. Siku zombo. Wendwa wako asiko etuhereria uhekisio menya ini ngwenda tesiku iwomireirie wendo wa miaka 10 iwomireirie wendo wa miaka 10 irikana riria twari cukuru
wathomaga nawe kĩrathi kĩmwe ciku wate karamu mwendwa ngakũhe gakwa wate karamu mwendwa ngakũhe gakwa eka kĩngerio mwendwa nĩtuonire wĩra niĩ ngĩandĩkwo wĩra wa gwĩka ithabu ciku nawe ũgĩtuĩka mwarimũ wa natharĩ nawe ũgĩtuĩka mwarimũ wa natharĩ ũgĩ wakwa mwendwa niĩ nĩ wanjohire ona tamaa ya mbeca iria ndataraga ngĩohwo mĩaka 10 ciku no kiumĩrĩria mĩaka 10 ciku no kiumĩrĩria ndakwĩra ciko tũthiĩ Mombasa ndakũgũrĩre kĩrĩa gĩothe wendete ciko na ngũcerie Mombasa Fort Jesus na ngũcerie Mombasa Fort Jesus njũĩ wega nĩ warumagwo nĩ andũ rĩrĩa wokaga kũndora njĩra Kamĩtĩ ciko warumagwo wetagwo mũka wa mũici warumagwo wetagwo mũka wa mũici wathi Mombasa nĩngagũra gĩcũhĩ gĩa thahabu ngwĩkĩre harĩa aciari aku natuo tũringĩri twa kwanyu tũrĩa tũnyũi tũringĩri twa kwanyu tũrĩa tũnyũi oya mũgathĩ ũcio wa thahabu ciku tuongerere madaraka ma wendo nake wakũigua ũru eĩteirwo atige nyarĩrĩ wakũigua ũru eĩteirwo atige nyarĩrĩ wathi Mombasa nĩngagũra gĩcũhĩ gĩa thahabu ngwĩkĩre harĩa aciari aku natuo tũringĩri twa kwanyu tũrĩa tũnyũi tũringĩri twa kwanyu tũrĩa tũnyũi oya mũgathĩ ũcio wa thahabu ciku nĩ warumagwo nĩ andũ njũĩ wega nĩ warumagwo nĩ andũ rĩrĩa wokaga kũndora njĩra Kamĩtĩ rĩrĩa wokaga kũndora njĩra Kamĩtĩ weragwo nĩ andũ atĩ niĩ ngũkuĩra njĩra weragwo nĩ andũ atĩ niĩ ngũkuĩra njĩra nĩndoka mũthĩ cikũka ngũhũre kici nĩndoka mũthĩ cikũka ngũhũre kici tũringĩri twa kwanyu tũrĩa tũnyũi tũringĩri twa kwanyu tũrĩa tũnyũi arũnĩrwa mũndũ wĩtagwo Pius Kĩhingo arwĩtagwo Shiko arahutĩtio na ngitemwe nĩ mũndũ wĩtagwo Salim 10 ya hwainĩ ceceni hakuhĩ nawe Hello Monday karibu sana nginya thaa 1 hwainĩ tukorwo tukĩigua mwago twĩ pamoja agũkũcagũrĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe aguo mũgambo ũcio ũraiguĩka nĩ mwega ma nĩuganĩtwo gĩa Spotify nĩ wa Baba Nish ja
Jambo. Onoro ne inoro ohege Nakae moge ne mutare Inoro FM Inoro Hwaine. Akenya no mathiĩte na mbere na gũcakaya thogora wa igũrũ wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ. Gachagua nĩ okĩrĩire thirikari akiuga nĩyo ĩrarera mbatũni cia nyanake nĩguo ĩhote kũhahithia mũng'ethanĩro. Na kamĩtĩ ya ABC nĩ yũrĩtio ĩkĩrĩre gũthomithia mũingĩ bata wa kwĩyandĩkithia taiki ya kura. Indo ciothe cia nduka kwanjĩrĩria cia supermarket bebe indo ciothe ikwanjia kuongererwo tuhuthagira maguta nĩ ũndũ wa production ya maũndũ marĩa maingĩ. Sahi hakuna kuolewa watoto wakiwa wadogo, hakuna mambo ya kukeketwa wasichana, sisi tumekataa kama kimila ya Masai. Mbeũ nyinyi meyandĩkithie na arĩa mena kura ciao macimenyerere, ihinda rĩu rĩakinya rĩa gĩthurano andũ mathurane, mũndũ na ikare na kura yake tondũ kura ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩgĩtua matua. A 14-year wait since the last National Youth Council elections were held in 2012. Young people across the country have lacked a fully constituted and representative council. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra ithiranĩte. Kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu Akenya arĩa marutaga mawĩra matarabatarania gũkorwo marĩ wabici-inĩ nĩ morĩtio marutĩre mawĩra macio mĩciĩ-inĩ yao. Ngwatanĩro ya arĩhi igoti nĩ ĩheanĩte mwerekero ũcio kũrũmĩrĩra kuongererwo kwa marĩhi ma tigiti. Abitha mũnene wa ngwatanĩro Patrick Nyangweso akiuga aruti wĩra aingĩ matirĩ na ũhoti wa gwĩtiria tigiti wa igũrũ ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. You have seen even in Nairobi, electric buses are increasing prices. I don't know why that has to happen. So we are calling associations to really also check into their margins, not to exploit Kenyans. Na ahũri biacara amwe kaunti-inĩ wa Uasin Gishu nĩ macakaĩte ngarama igũrũ ya kũhũra biacara kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa maguta. Makĩaria mwena wa Eldoret maugĩte indo nyingĩ iria mendagia nĩ ciongererekete thogora na njĩra nene, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũkũhotomia biacara ciao kuona andũ arĩa mendagĩrio nao nĩ ahinyĩrĩrĩku kĩmbeca. Sarume Murugi nĩwe waranĩirie nao. Makĩaria gũkũ Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, ahũri biacara aya marauga atĩ thogora wa indo iria mendagia nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa marauga wahota kũhutia biacara ciao na njĩra nene thutha wa agũri ao onao gũkorwo magĩkaya igũrũ wa kwambatĩra kwa gharama ya mũtũrĩre. Na mimi ni mwanabiashara, nafanya kazi ya jua kali na sisi tunadili na mambo ya chuma, na kwa sababu hii mambo ya mafuta kuongezwa bei imefanya hali ya bei ya chuma imepanda sana, na sisi watu wa jua kali itakuwa vigumu sana kuweza kununua vitu za spare kwa sababu bei ya chuma imepanda, na sisi wenyewe kazi ambayo tunafanya tayari LPO haina bei nyingine. Ile bei ya chuma ikipanda inamaanisha sisi tutakuwa na hasara katika kazi yetu, so maisha iko ngumu sana. Na rĩrĩa bei ya maguta yongererwo rĩ, nĩ maisha ma mwananchi matuĩkaga nĩ magĩa na ngarama, tondũ ũgũkora indo ciothe cia nduka kwanjĩrĩria cia supermarket bebe indo ciothe ikwanjia kuongererwo tondũ tuhũthagĩra maguta nĩ ũndũ wa production ya maũndũ marĩa maingĩ. So kĩrĩa nĩ ingĩũria president witũ nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna njĩra nyingĩ irarĩho cia gũcushion kana kupunguza ũhoro ũyũ wa maguta. Kwa kawaida mafuta ndio engine ya kila kitu ya usafirishaji, ni hewa tu huwa isafirishwi. Kwa hivyo bidhaa ya biashara, kila kitu hata lazima isafirishwe, ni mzigo mwingine na ni hatari sana. Kwa hivyo tunaomba serikali tafadhali. Rĩu ahũri biacara aya nĩ maroria thirikari kũgĩa na mũbango wa gũcokia thĩ thogora wa maguta nĩguo mũingĩ na mũno makĩria wa gĩkĩro gĩa thĩ ũtige gũthiĩ na mbere kũhera. So maisha iko ngumu sana. Hii mafuta inatakana iangaliwe hali yake vile itashuka. Na mimi naomba serikali tafadhali angalia raia wa kawaida, hali ni mbaya, uchumi ni mbaya, tunalia sana. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salume Murugi. Na thogora wa igũrũ wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ no ũthiĩte na mbere na gũtũmũra ndereti hiũ. Akenya magĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria thirikari ĩgũithie thogora ũcio nĩguo ngarama ya mũtũrĩre ĩhote gũcoka thĩ. Na mwandĩki witũ Francis Madi nĩ aratarĩria thabarĩ ĩrĩa maguta mathiaga o kuma marĩ meri-inĩ nginyagia makinye cienderio-inĩ cia maguta gũkũ bũrũri-inĩ.
kuongererwo gwa thogora wa maguta guku bururi-ini uthiete na mbere na gutumura ndereti hiu igie maguta muingi ukienda thogora uyu coke thi niguo kunyihia garama ya muturire. No riri maguta maya matana gukinyira cienderio-ini cia maguta mageragira njira iriku? Thutha wa thirikari kugura maguta kuma mabururi ma nanja, mamwe ma maria mageragira njira-ini ya meri ya Strait of Hormuz bururi-ini wa Iran, maguta maya macoka gukinya gicukiro-ini kia meri kia Mombasa, na kuria meri ici ciakinya gicukiro-ini giki cithiaga ceceni-ini ya maguta niyo Kipevu Terminal iria ikoragwo na uhoti wa kwamukira meri ithatu gwa kahinda kamwe iri na uhoti wa kuiga lita milioni 4,500 cia maguta. Niguo meri imwe kurutwo maguta mayo mothe mekirwo gicukiro-ini giki kuhuthikaga kahinda ka mathaa 30, undu uria uhanikaga niguo kuruta maguta maya no faciriri munene na kumekira matangi-ini maria mari na uhoti wa gukua lita milioni 326 cia maguta muthemba wa petro, dithuru, oro hamwe na maguta ma tawa, na kuria oho gukoragwo na thito ya mwanya ya nyongerera kiharo-ini kia ndege kia Moi Mombasa ya muigana wa gukua lita milioni 7. Mbere ya kwambiriria gutwara maguta maya miena ngurani guku bururi-ini, mambagiririo na guthuthurio niguo matigirire makinyaniirie ikiro iria ciagiriire. Thutha ucio maguta maya mahuragwo na bombo niguo kumaingiria miberethi-ini ya maguta iria ikoragwo yenjeirwo thi nginya mucii wa Nairobi kuria kuhuthika kahinda ga thikũ 4 gukinyia maguta maya muigana wa lita milioni 86. Ona kuria uguo ni kuri ceceni imwe cia kwenderia maguta kuma Mombasa ikoragwo na terminal ciacio iria ikoragwo ciumite thito-ini cia maguta cia Kenya Pipeline. Dithuru niyo ikoragwo iri ya mbere gwikirwo muberethi-ini wayo, irumirirwo ni maguta ma tawa mbere ya maguta muthemba wa super petro maria namo mekiragwo muberethi-ini wayo. Maguta ma mothe magikirwo miberethi-ini ino no menyereri munene niguo kugiria gutukana na njira o yothe. Thabari-ini ya maguta maya guthie Nairobi ni kuri ceceni cia bombo cia kuhura maguta iria ikoragwo ikiramatwo na macini cia kuongerera thibidi ya maguta maya nginyagia Nairobi. Maguta maya makinya Nairobi hari muberethi umwe utwaraga maguta maya kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta kuria maguta maya mahuthikaga hamwe na kiharo-ini kia ndege kia Wilson. Thutha ucio maguta maya makinya Nairobi maigagwo thito-ini cia maguta cia Kenya Pipeline, na kuria thutha ucio maguta maya macokaga gwikirwo thito-ini cia Naikuru kuria riu aguri a maguta aria mendagia ceceni-ini cia maguta kana petrol station magura maguta maya makimatwaraga ceceni-ini ngurani cia maguta iria iri hakuhi nawe. Hamwe na uguo muberethi umwe wa maguta mayo ucokaga guthii nginya mucii wa Eldoret, naguo muberethi wa keri ugathii nginya thito-ini cia Kisumu gutwara maguta maya. Thito-ini cia Kisumu niguo ukoragwo wi muthia wa thabari ya maguta maya. Kuma Kisumu ni kuri mubango uria utigagirira maguta lita milioni 4.5 ni matwarwo o kiumia nginya bururi-ini wa Uganda kuria mahuthikaga. Andu-ini ha Inoro FM ni njitagwo Francis Madi. Muciĩ watu ginotana. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni okiriire thirikari ya kiuga no yakoretwo ikirera mbatoni cia nyanake guku bururi-ini niguo kuhahithia atongoria mung'ethaniro. Gĩikaro-inĩ na nyũmba cia mohoro, Gachagua rĩngĩ ni okiriire maabitha borithi akiuga nio marahuthirwo ni thirikari niguo manyitanire na mbatoni cia meitu gutharikira a Kenya na gutumura wagagu guku bururi-ini. Gachagua augite maabitha borithi nio mamatharĩkĩire mwena wa Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu hindi ĩrĩa Amerika gutabania icera mwena ũcio hamwe na mwena wa ya kaunti-ini ya Nyeri, akiuga ona kũrĩ na mũbango wa gũathararia mĩcemanio yao mwena wa North Eastern. You know what has happened, like people like Kimani Ichung'wa, they have been cheating Ruto that he is very strong in Kikuyu. So a successful meeting in Kikuyu with 30,000-40,000 people exposes him. Last night, Aden Duale was threatening that I should not be allowed to go to Garissa. And all those who take me to Garissa should be beaten up. As we speak, police have not asked him to write a statement. This is a cabinet minister threatening a Kenyan leader with violence. Aden Duale is the most unpopular leader in northern Kenya. They have been cheating William Ruto and the people of northern Kenya. He would not want us to go to Garissa because the truth will come out. Makĩria ma ibandĩ 400,000 itirĩ cioyo nĩ ene thutha wao gũciihũria kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC ĩkĩũrio ĩkĩrĩre kũmenyithia Kenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ bata wa kwĩyandĩkithia taiki ya kura nĩguo metĩkĩre kũgĩra ibandĩ icio, kuona mũndũ ndangĩhota kwĩyandĩkithia atarĩ na gĩbandĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte kaunti-inĩ ya Uasin Gishu ta ũrĩa Mwandĩki witũ Salome Mũrugi aratarĩria.
nĩ rĩtana rĩrĩa rĩkĩtie gũikio nĩ atongoria matiganĩte kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa marauga atĩ he bata wa mũingĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa merĩgĩrĩirwo gũikia kura rita rĩa mbere kũmenyithio bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo makahota gũcagũra atongoria arĩa marenda ũndũ ũrĩa marauga mangĩka ũguo angĩkorwo nĩ magũkorwo na kadi cia gũikia kura. Lakini tunahimiza serikali na wanasiasa kwamba waendelee kuhimiza vijana, na naona pengine Linda Mwananchi ilikuwa imejaribu kidogo kwa sababu imeweza kusanyasanya vijana, so serikali yenyewe na IBC wangeenda mbele. Tunaona women rep wa Uasin Gishu amejaribu, anatembea, so tunataka vijana wakate kura, tunahimiza vijana wakate kura. Kama wanataka kubadilisha hiyo ambayo wanasema pengine uongozi mbaya, lazima uwe na kura, so wakate kura ili wawe na kura na wachague ile watu ambao wanataka. No jugire ogo ni mbeũ nyinyi meyandĩkithie na arĩa mena kura ciao macimenyerere ihinda rĩu rĩakinya rĩa gĩthurano andũ mathurane na mũndũ na ikare na kura yake tondũ kura ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩgĩtua matua. No jugire kĩndũ kĩrĩa kĩho andũ nĩ mabundithio ũhoro wa kwĩyandĩkithia tondũ ogo nĩ mũndũ arĩa waikia kura rĩukorwo rĩrĩ yake rĩa mbere thuri atongoria arĩa megũthiĩ kũmateithia. Rĩtana rĩrĩ ikĩtio oro rĩrĩ mbeũ njĩthĩ amwe kuma kaunti-inĩ ĩno meyumĩrĩtie gũthiĩ nyũmba kwa nyũmba kũhinyĩrĩria aruna ao kwĩyumĩria na kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, makiuga atĩ bũrũri ũyũ wĩhokeire mũno mbeũ njĩthĩ na ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo mũgambo wao nĩ ũkaiguĩka hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene. Andũ aya nyinyi maroire ibandĩ maybe matiũĩ wega wa kũhũra kura. Rĩu ithuĩ tondũ twĩ legend nĩ tũhũrĩte kura maita merĩ na angĩ rita rĩmwe rĩ nĩ tuoete jukumu ĩyo tukaria na andũ a IBC tukamera matũrehere kituo gĩa kuoera kura gũkũ gwitũ ka Mũkũnji na ithuĩ tukerutanĩra tutekũrĩhwo nĩ mũndũ tukauga tũgũthiĩ door to door tukimarutaga nyũmba tondũ change begins with us. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Thirikari nĩ ũrĩtio ĩthiĩ na mbere na kũgacĩrithia gĩthomo mũno makĩria rũrĩrĩ-inĩ rwa Kabi nĩguo kũnyihia ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wa kũruithia ciana cia airĩtu. Rĩtana rĩkĩtio nĩ athuri rũrĩrĩ-inĩ rwa Kabi makiuga marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ kũhukia kaimana ũndũire ũcio mũhĩtũke nĩ mahinda. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Gĩcunjĩ kĩa athuri kuma rũrĩrĩ-inĩ rwa Ukabi maugĩte nĩ merutĩire gũtiga ũndũire mũhĩtũke nĩ mahinda wa ũruithia wa ciana cia tũirĩtu na ithenya-inĩ rĩu makĩigĩrĩra mũrigo wa kũmatwara thukuru-inĩ nĩguo mamũkĩre mathomo. Wale ambaye hatusomeshi wasichana tunasomesha siku hizi kabisa. Wasichana kwanza tunaona ndio wako na baraka kuliko kitu kingine. Hii hakuna kuolewa watoto wakiwa wadogo, hakuna mambo ya kukeketwa wasichana. Sisi tumekataa kama kimila ya Masai. Tumekubali kwamba ile yote ambaye hii maeneo zote ambayo serikali inatusaidia kuambia mambo ya kuacha mambo ya kuketesa watoto tumekubali. Sasa watoto wanasoma. Ĩndĩ ona thengia wa maya mothe makiuga mũhĩnga mũnene ũrĩa ũramagũmĩra wa wagi wa marĩhi ma bithi kuona aingĩ mehokagia mahiũ harĩ uthomithia wa ciana ciao. Sasa hii ile kitu shida tuko naye ni shida ya pesa ya watoto ya shule. Sababu wakati tulikuwa wadosi tuko na ng'ombe, tuko na punda, tuko na mbuzi. Saa hii watu wengine anauza hati sababu ya watoto. Saa hii watoto wengi anakaa nyumbani shauri haina nauli ya kurudi shule. Na hata saa hii hata amekaribia kufungua lakini hatujui venye ataenda aje. Pesa hakuna, ile ng'ombe kidogo kidogo amenona na bei saa hii siku hizi ameteremka chini. Watoto wamekosa masomo kwa sababu ya karo za shule. Walikuwa na ng'ombe samani mingi sana ikakuja kufagiliwa na kiangazi wote. Moretie thirikari kumakinyiria uteithio wa bithi mathukuru-inĩ. Maya magiuka rĩrĩ President William Ruto eranĩire kĩgĩna kĩa mathomo nĩ gĩgũkorwo gĩkĩrekererio mbere ya ciana ihingũrĩte thukuru nĩguo kweheria mũhĩngo ũrĩa ũkoretwo ũrĩ ho mathomo-inĩ. He already has 23 billion shillings with him to transmit to all our schools by next week so that a week ahead of time the money will be in school before our children report back for second term. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithĩra. Na thutha wa ihinda rĩa mĩaka 14 gũtarĩ gwatabanio ithurano cia atongoria mbeũ njĩthĩ, rĩu mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ merĩgĩrĩirwo gũthura atongoria erũ kanjũ-inĩ ya kĩbũrũri ya mbeũ njĩthĩ. Ũnĩ thutha wa mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako na mbeũ njĩthĩ Fikiri Jacobs kwanĩrĩra atĩ ithurano icio nĩ gũtabanio mwaka-inĩ ũyũ. Mwandĩki witũ Mathenge wa Ngatia nĩ aratarĩria.
nĩ mĩaka 14 kuuma rĩrĩa ithurano cia mbeũ njĩthĩ ciahanĩkire bũrũri-inĩ nĩcio NYC. Ĩndĩ thengia noguo mbeũ njĩthĩ rĩu nĩ mahetwo kanya ga gũtabania ithurano ici. Ũũ nĩ kumana na mwandĩki mũnene wa NYC Fikirini Jacobs ũrĩa anĩrĩire ithurano ici tabanio mweri wa ĩtandatũ mwaka ũyũ. Makes a significant milestone for Kenya's youth, bringing to a close a 14-year wait since the last National Youth Council elections were held in 2012. For over a decade, young people across the country have lacked a fully constituted and representative council. Kũringana na Jacobs ali hamwe na CEO wa NYC Gloria Waweru nĩaugĩte ikinya rĩrĩ toria ithurano ĩndĩ nĩ kwandĩra mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũtongoria bũrũri-inĩ. Gloria Waweru nake nĩ atarĩirie akiuga gũcerithĩrio gwa ithurano ici akaumanire na kura kũhĩngĩcana thĩinĩ wa ithurano cia mwaka wa 2022 arĩa ithurano cia mbeũ njĩthĩ ciabangĩtwo gũtwarana na ithurano kinene. We believe in the leadership and the confidence that the young people of Kenya can bring forth. 22 na ilikuwa kura zinatangamana na kura za kitaifa, ikabidi kwa sababu hiyo kura zikacheleweshwa. Rĩu Jacobs hamwe na atongoria arĩa angĩ nĩ morĩtie mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na kũnyita itemi thĩinĩ wa ithurano ici. Ĩndĩ nĩ matarĩirie makiuga mbeũ njĩthĩ bũrũri-inĩ nĩo matindĩkĩte gũcoka gwa ithurano ici thutha wa mĩaka 14. Vijana wamekuwa wakiitisha kura hizi, wamekuja hapa ofisi, wameenda kwa ofisi za National Youth Council wakiitisha, kwa kuwa sheria inaruhusu kwamba uchaguzi huu uanze mashinani, maeneo ya wodi kule chini. Inamaanisha kwamba kuna hakikisho la kila eneo kupata uwakilishwaji. Ngĩribotera Inooro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge Wagatia. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.